Ihenya ria gwetha mucirithania munene ni riambiriirie na kihitaitano giki kiguciririe andu 13 ari hamwe na acirithania o ndumwe na mawakiri. Mamwe ma marĩtwa manene maria meyumĩrĩtie ni hamwe na William Okumu uria ni munene wa igoti ria gucokia cira riko, Martha Koome uria ni mucirithania igoti-ini riri ria gucokia cira riko, mutongoria wa thitango cia muingi wa hau gabere Philip Murgor ndumwe na wakiri wi gatũ Fred Ngatia, othe aya makionania ucamba wa kuiganira iratu-ini cia maraga. I have all along been within the legal profession and I therefore know where the shoe pinches. Gikaro-ini gitu na Philip Murgor agatutariria kungigakinya ni akahota gukira ngathi ciothe iria ciigĩirwo aria mekĩte itũra-ini giki. Undu wa mbere ageka ni gucokia ndugu iria yariho gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na thirikari iria iracambicũkĩte na njĩra nene hindi ya maraga. That would be a starting point. The three arms of government should not be at war, and in particular no arm of government should be at war with the judiciary. They are all serving one jiku. Acirithania othe atano a igoti itugiru matineringithia gũikia ihoya ria wira uyu na kuringana na Murgor mundu uri no cuke ndangĩkuhĩrĩria. There must be confidence in the Chief Justice. Confidence that the person occupying that office is above reproach, is a fair person, is not a member of a cartel. And when I say a cartel, a corruption cartel with lawyers and whoever else is an interested party in whatever goes on in the court. Gatagate ka mwaka wa 2003 na 2005 niguo Murgor atungatire ta munene wa thitango cia muingi na kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 akoretwo agikuruhania na maundu ma kiwatho. No guoya wake ni ati uteti wahota ugathakwo na njĩra nene na uguo gukunderia mweke wake wa gũtuika mucirithania munene. We just hope that politics does not play such a large role that it makes it impossible for the process to be concluded. Uri ukahotana giturwa-ini giki agakorwo na gibarua kirito mbere yake kuona kwahota ugakinya handu akuruhanio thiini wa utuithania wa macira 11 maria mahanditwo megie riboti ya BBI na oho no agakuruhanio mihango-ini ucenjia wa gatiba kuhitukira referendum. The judiciary is a functioning system. Actually, it is functioning quite well. It just needs leadership, good leadership. Na to uguo tu kuona nowe ugakorwo na wira wa kwihitithia uria ugacagurwo ta president thiini wa githurano giukite na kungigakinya ni gwakorwo na macira ma kuregana na maumira ma githurano giki, nowe ugakorwo roretwo iguru kumatuithania. As in he has come, he's going to run. Giribotera Kameme TV retora kwa neno ngari wa Kamau.